wabici ya Cibu haitũ rĩ yarĩ haha bara-inĩ kawabici gake ke hau ũguo mwarehe macira rĩ mwathiaga mũkamandĩkithia mũgacoka mũgaikarĩra gabomu hau mwetagwo 1 by 1 rĩu volume ya Cibu volume ya kanua gake yakoragwo rĩrĩa atarenda kwaria yakwa 98 atakwenda kwaria rĩrĩa atarenda kwaria rĩu amethĩ-inĩ rĩ cira wao nginya amenja nĩ maraigua na uma wathi ona aya marĩkĩrio agĩtaya angĩ rĩ aigua atĩrĩrĩ ũcio nake arahũrirwo nĩ mũka nĩ maingĩre ukona ukona ndo tirenda kuingira ona weku thĩinĩ no igua Kamonde we need to get serious kaigua atĩrĩrĩ kaigua weku thĩinĩ no gwatikĩrĩ na cira wĩ hau nawe mwana nĩ mũndũ wa gũgũtema na banga watema ukamenya uya mũndũ mũtema ũkaigua hau nja arĩkania nacio akauga atĩrĩrĩ hau nja ũcio arahũrire ithe maingĩra na baba wao Otie mũndũ no menyaga nĩkĩ kĩrahe ũrĩa ũngĩ mathĩna manyu na ũthiĩ mũhehere aya angĩ no makũrĩ atĩrĩke mũranagia na mũtumia hwaĩ ithe mũtiahikanirie na ũrakunya na mũthuri ũcio nake mararũagĩra mũhiki kĩrabu nĩ moke yakinyĩra andũ agĩikara indo gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtwara cira andũ makĩambia kuoya watho moko-inĩ ũkeyũragĩria tondũ wathiĩ rĩ ũkũmenyeka njambi-inĩ yothe na kabini nĩ mageithĩke sana arĩ na nduthi agamba totototo agĩũka gĩcagi-inĩ kwamenyeka nĩ akinya mũthiĩ rĩu nduthi baba toto na gacuma ka gũthana thutha kĩrĩ toto arĩ mũraihu rĩu mamũĩ ũcio aratunyirwo mwana agathiĩ na nyina atĩ tondũ nĩaremwo kũmũgũrĩra ndaipa nĩ aingĩre Inooro ceceni hakuhĩ nawe.